Nĩ ngatho na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit nĩ orĩtie komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC kũhoreria ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Mũthikabu Sapit no amenereirie ũhũthĩri wa nyanake ũteti-inĩ, akiuga mũtugo ũyũ ũngĩaga gũkorwo ũkĩrorwo wega ũgũthiĩ ũthũkĩtie bũrũri ona makĩria na nĩ ũraiga bũrũri hatĩka-inĩ ya gũkohabanĩrio na gũtharara. Mũtongoria ũyũ ahoete ateti kũhoria mĩhang'o ya ũteti na handũ ha ũteti mekĩrĩre gũtungata mũingĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũkĩra motungata ma bata kuma kũrĩ thirikari. Ni nafasi yao kujitokeza wazi kwa Wakenya kusema kile kinafanyika sasa si halali ama haikubaliki, na basi waanze kuona ni nini inafanyika. IEBC ndio inaweza pamoja na EACC kusema mikutano hizi ikiwa na furugu, basi wanaweza kudisqualify mtu kwa kuleta furugu. Sasa tumeingia culture ambayo hatujaona hapa awali, ya watu wanaitwa goons, ambayo wanakombolewa na wanasiasa wa mirongo tofauti tofauti, na kila mrengo ina goons yake. Na nataka kutahadharisha Wakenya kwamba hawa ambayo tunawazoesha pesa ya fujo na furugu nje ya Haiti ilianza tu hivi. Wale walitrainiwa na mirengo za wanasiasa, na basi ikawa shida na tishio kwa nchi mpaka nchi zingine na mataifa.